Isiolo. Shokeria gano siamo nyane thina mbere na kunyitana ithu turi na mwihoko muthenya waku wa kiumia ni utabarukite na njira iria ugutanyite na ithu tutekuria maregu riri irehanda tha mugonja cia Miaraho twihariri o wega gukumenyithia maria mothe mahanikite kuria guothe mahanikire nigetha umenye uria bururi uregariura yatago muriki wa mashoki tha cia mwanya ni kunyitanira na ithu atongoria matiganite ni mathite na mbere na ukumithia ciiko cia njukaniriro hindi ya campaign makiuga o muteti ari na wiyathi wa guthi kuria angienda gucaria kura mugwite kiria gikarugamia atongoria aria marendekana ti bara indi ni kura iria ikuitwo ni muingi Karo Kenyugo Mwora no atuhingurira mohoro maitu Miaraho eno na ripoti eno. Kaunti-ini ya Kirinyaga uri urahuranira giturwa kia gavana wa Ngoigereshe oritie muingi utiga kuhuthika kurwa bara cia teti amu mari wira-ini wao wa gwicariria mieke ya utongoria bururi-ini. Wike mathigane tware oririkane atirere we urathi kurwa ni undu wa presidential candidate ona matekowe ona atuika president ndakowe Atatekorwa ni ndo wa mondo. Hebu nionyesheni kwa mkono wa mtapigana kwa sababu ya mtu. Mubuge wa tene wa Rarieda Nicholas Gumbo arauga ogithurano kiri muhoto na muhotani na kungikorwo no tiganu wa mirugamo yoteti yagiriire guka na njira ya kiria mutongoria agwikira andu ake. Elections produce winners. Elections produce losers. In fact, in any election there are more losers than winners. What happened in Uasin Gishu must be condemned by all peace-loving Kenyans. If we are to compete, let us compete on our ideas and programs for the people we want to serve. Kaunti-ini ya Baringo atongoria marauga bururi ndungirorerwo ugithie njira-ini ya gwakia bara na ciikote ici ciagiriire gukinyukirio makinya marumu. Si ya demokrasia na sio ya watu ambao wanaweza semekana kweli wako Kenya tukisikia ati kuna watu wanapiga chopa mawe. Wanapiga mtu ambaye amepigania Kenya hii kwa hali na mali, amejitolea. Tunataka amani na tunataka watu wote wafanye siasa ya amani. Hatutaki mafurukano. Hatutaki turudi mahali ya 207. Tunataka siasa ya amani. Tunaomba watu wetu, watu wote wana uhuru ya kuja kuomba kura na kujitetea na warudi wakiwa salama. Mieri eno irathie na mbere kwiyumiria kurumirira tharikira iria yekikire kaunti-ini ya Uasin Gishu na kuiga ugitiri wa mutongoria wa Azimio Raila Odinga ugwati-ini. Ngiribotera iNooro TV getwo Karo Kenyugo Mwora. Egio Karo na ripoti yo kugina kwa gavana wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi ni okirira ruhonge rwa ugitiri ni undu wa kiria arauga ni kwaga gwikirira uhauku wa ugitiri uria ugumeire icigo iria iri muhaka-ini wa kaunti ya Isiolo na Meru. Akiaria ari thibitari-ini nene ya Isiolo kuria aria maragurario tharikira-ini iria iri gutafanio mwena wa Kiambogo mararigitirwo nyoreti President Uhuru Kenyatta kuigirira uhoro uyu ni gukurigiriria njuragano makiria ma iria cionekete gukinya ihinda riri. Thikoni ni thutha wa giko kia andu ana kuragwo na angi gutigwo na nguraro ngucanio-ini ya areithi kuma Isiolo na aikari atigania ya irathiro. Gavana wa Meru Kiraitu Murungi ekinyetie thibitari-ini munene wa Isiolo kurora aria marahonokire tharikira ino. We have two critically injured people. One with a bullet wound which has shattered the bones in the arm. The other one with a bullet wound which has also shattered the bones of his ankles. Kiraitu akioya mweke uyu gukirira maabitha a ugitiri na wathani wa matura akiuga ni maremetwo ni guthingatithia watho uria arutire wa kugiria ngamira kuma Isiolo kuingira Meru. We say in that time that any chief who allows the camels to pass through his location, any policeman who allows the camels to pass through his station are going to be sacked. I think time has come
for those chiefs to be sacked, and for those policemen who are in that area also to be removed. Akimenereria njuragano ici cia andũ ana iria ciĩrĩga kuoneka mwena wa Kiambogo augĩte ihinda nĩ ikinyu thirikari itige kuoya ũhagũku wa ũgitĩri mũhaka-inĩ ũyũ tarĩ wa itherũ. It's only a few months ago when we were here, a place called Miaraho, Tumbare, some other 7 people. I think time has come for the government to take security in this area much more seriously. Rĩrĩ President Uhuru Kenyatta aratanywo gũkorwo agĩcera Meru kiumia twerekeire kĩraito nĩoete mweke ũyũ kũmũhoya ũteithio wa kũgacĩrithia ũgitĩri mũhaka-inĩ ũyũ wao na Isiolo. Ngĩribotera iNooro TV rĩtondekwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ikiwa Ngui na ripoti ya kũgena kwa mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi na mũrũnawe wa Soi Caleb Kositani ni manatanywo kwandĩkithia ndũmĩrĩri ofici-inĩ cia ũthuthuria wa maramari DCI kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Gia wao kuroka gwetetera mari Eldoret rĩrĩa maugire matirĩ na ũmenyo wa mĩbango ya gũtharĩkĩrwo kwa ndege ĩrĩa akuĩte Odinga agĩthiĩ mathiko ma Kibor mũthenya wa gatano. Tũkũnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. No mbere ya tũkinyĩte kũu kaunti-inĩ ya Naikuru twambe tũkũmenyithie ũrĩa ateti acio erĩ kũrĩa uria makoretwo magĩtetera kumana na gũkorwo magĩkuruhanio na gĩcanjama kĩu gĩa kũhũrwo na mahiga kwa ndege ya Odinga. Raila Odinga arrived at the function at about 5:30 when we were burying Mzee Kibor already. We were putting in the soil. And he came and addressed the media there. Then after that, we went into the house, we greeted him, we sat. Governor Mandago was called to go and lay the wreaths. He went out and came back. Then I was called to go and lay the wreaths. I went out and came back. And we sat. I sat even between Junet and Babu Owino, and we were chatting. Mimi siwezi panga vita. Ninajua hasara ya vita. Na nimekuwa nikiongelea kila siku. Kama kuna mtu mwenye anasimamia ama mwenye anaongoza Cosmopolitan Town ni mimi. Na sitawahi fikiria hata siku moja. Hata haiwezi kuja kwa akili yangu. Na wao wanajua vizuri sana, hao watu wote wanajua vizuri sana. What I want to say is this: as politicians, we should desist from hiring people or ferrying our youth to go and heckle others, even at funerals. It is an African, it is not in the Kalenjin culture, it's not in the African culture. They know, the police know, from those who have recorded statements, they have recorded statements and they have given the names of those who ferried youth to the venue. And they are known. Siwezi fikiria hata kwa nukta moja. Na mimi nataka niwaambie watu wa Wasingishu, watu wa Eldoret, watu wa Bonde la Ufa na watu wa Kenya. Hii mambo yote ni siasa. We are ready to bear the brunt. We are there for justice. Everybody knows. Everybody knows that we are my style of politics. Our style of politics is development oriented. We have always been preaching peace. I will be available in Nakuru at 1 o'clock. Have no problem. Mkitaka kutuweka ndani, we are ready. Hiyo nimewaambia kila siku. I'm ready for you guys anytime. Acio nĩ ateti magĩtetera magĩkuruhania na gĩcanjama kĩu, no ningĩ thutha ũcio nĩ mathĩtwo mekinya ofici-inĩ cia DCI kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru kwandĩkithia ndũmĩrĩri ofici-inĩ icio cia ũthuthuria wa ũmaramari thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru thengia wao kũroka gwĩtetera marĩ kũrĩa Eldoret iria maugire matirĩ na ũmenyo wa mũbango wa gũtharĩkĩrwo kwa ndege ĩrĩa yakuĩte Odinga agĩthiĩ mathiko-inĩ ma Kibor mũthenya wa gatano. Tũnyitane na mwandĩki wa mohoro kuma kaunti ya Naikuru Marian Nyambura atũtarĩria ũrĩa ũhoro ũcio ũratabarũka mwena ũcio. Mwandĩki wa mohoro Marian Nyambura ndĩ amenyithio nĩtũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa ambunge acio erĩ morĩtio kana marĩtwo mekinya ofici-inĩ cia ũthuthuria wa DCI. Turageria gũthana nake tuone kana tũkũnyitanĩra nake atumenyithie ũrĩa ũhoro ũcio ũgũkorwo ũgĩtambarũka kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Ririkana marakuruhanio na ũhoro wĩgiĩ tharĩkĩra ya ndege mũthemba wa helicopter ya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga mũthenya wa gatano. Tũko tũgũcokia kũu kaunti-inĩ ya Naikuru wona twahota kũnyitanĩra na mwandĩki wa mohoro Mary Ann kuma Naikuru. Twambe tũkũguthũkie kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kũraire mũhatĩkano mũnene wa ngari taũni-inĩ ya Kĩrũgũya thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Kirinyaga. Matereba na atwarithia a nduthi magĩcaria maguta ceceni-inĩ cia Total
kurumerera unyihu wa maguta thiini wa tauni ino kwa ihinda ria thikũ igĩrĩ kuringana na matereba na atwarithia aya nduthi. Biacara ya ũkui nĩ ĩhingĩtwo kumana na ũkunderu wa maguta kwa ihinda ria thikũ icio igĩrĩ. Nĩ mũhatĩkano wa ngari na nduthi taũni-inĩ ya Kirugo ya Hwaĩ. Ene ngari na nduthi makigeria kũgũra maguta ceceni-inĩ ya Toto ĩrĩa noyo ĩrarĩ na maguta taũni-inĩ ĩno. Kuringana na ene ngari, kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ makoretwo magĩtangĩka kumana na wagi wa maguta, na kumwe kũrĩa maguta maroneka magakora thogora nĩ wambatĩrĩte. Thikũ ya kerĩ rĩu gũkũ Kirugo ya gũtikoretwo kwĩna maguta, na koguo harĩa haroneka maguta andũ othe maroka makaihũra ho, na tarĩu ha maguta nĩ moka kĩndũ mathaa ma thaa 11 na nĩ kuga andũ othe marĩ tĩra-inĩ haha nĩgetha manyue maguta. Amwe marauga biacara ciao nĩ irũgamĩte makĩria ene ngari iria ikuaga taxi hamwe na nduthi. Tarĩu niĩ ndutaga wĩra wa taxi na koguo nĩgetha ngari yakwa ĩthiĩ no nginya ngĩkorwo ĩna maguta. Koguo andũ nĩ marenda gũthiĩ no tondũ gũtirĩ na maguta tũtingĩthiĩ kũndũ. Koguo nĩ kuga atĩ imetuathiri sana kibiashara. Tũgũkĩte mwena wa Embu gwĩka marketing ya group witũ tondũ twĩna mĩthako ya holiday shows next week. No tukiuma Embu nĩ maguta maitũ nĩ mahotire gũthira twakwama haha petrol station ya Total Kirugo. Tũcarirwo nĩ kũinũka gwitũ tũikarie petrol station kĩndũ ithaa rĩmwe. Eni twaikara ithaa rĩgima twetereire maguta magĩe. Na ona arĩa marekinyĩtie na ibũyũ makĩenda menderio maguta thutha wa ngari ciao gũkwama barabara-inĩ matirendagĩrio maguta. Thĩna ũrĩa ũrĩ ho nĩ atĩ rĩu maguta matirendio na gĩtome. Koguo angĩkorwo nĩ ũthire handũ ngari yaku yarengera njĩra ndũteithĩka tondũ matirendia maguta na jerrycan. Koguo itabidi ujisort. Ndathi haha na kĩbũyũ, ndathi ndero gũtĩ maguta tondũ ndĩ kĩbũyũ kĩrĩa kĩagĩrĩire na ndirero maguta nĩ maraheo ngari ngari no te gũkua maguta ũgatwarĩra ngari ĩrĩa ĩrũgamĩte barabara-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ kũnina thĩna ũyũ nĩguo yao ikorwo igĩcokereria. Tũngĩenda thirikari ĩrũgamane na sekta ĩno ya maguta ĩmenye ũrĩa maguta megũkorwo mena wĩingĩ na ĩregerie mawatho aya menamo. Koguo tũngĩthaitha thirikari ĩtĩkĩre na njĩra nene mũno makĩria methe o ũrĩa kũngĩgĩa na njĩra tũngĩgĩa na maguta na nĩgetha maica mathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha iNooro TV njĩtagwo Martin Mũnene. Egi Martin nĩ riboti ĩyo arĩa marabatara maguta makĩũria thirikari kana magĩkaĩra thirikari ĩhang'anie na ndeto ĩno. Tũkwamba tũikire ũkinya hau tũkinyĩte. Ona twacokereria twĩna riboti ingĩ makĩria na ũririkane tũgũtwara kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru tũkũmenyithie ũrĩa mĩhang'o ya gũthuthuria bunge arĩa makuruhanĩtio kana magwetanĩtio na gĩko gĩa gũtharĩkĩrwo kwa ndege ya Odinga ĩrathiĩ na mbere.